Matura ma Makwa na Gatukuyu wa dini ya Chania Gatundu ya Rugongo ni kumwe gwa kuria kuikaine muno kumana na urugi, wendia na unyui wa njohi cia ibango hamwe na ndawa ingi cia kurebia. Guku namba nene ya mbeũ njithi marikiite kioho-ini kia njohi ino, namba nene yao matari undu mangihota kwikira. Ica ikuhi umwe wa atongoria gicigo-ini giki niwe urerutire gucokaniriria mbeũ njithi aya kuhitukira tabarira cia mathako kuria makoretwo makiaririo, na riu kuri na mwihoko ati aingi yao nimegutiganiria unyui wa njohi ino thumu. Anake ingi thaici mangiri na kou magika maundu maria matagiriire, no ni tondu wa mweshimiwa Jose gutunyitirira na gututhondekera tournament ino ni twotete gucokanirira na andu makahota gutigana na maundu macio. Ungirora anake ingi me haha, anake matangiri haha mangiri njohi-ini, arafu period ya guthie njohi-ini na guthie kiharo ri ndingihotana, tondu ringi uguthie kiharo waumira wira uthie kiharo ukiinuka wi munogu wainuka no gwithamba ukome rucio uroke wira. Ikundi cia mathako maya ni ire mawatho maria marumagirirwo na uguo guteithiriria mbeũ njithi aya kurunga mitugo na oho gukuria taranda ciao. Kuringana na tournament ino, wa mbere ni tuhotithitie na igatuhe bata wa andu gucokanirira na andu gukorwo me hamwe na andu kwaga kuhuthirwo uru ni atongoria aria muoroto wao ni maundu mao enyewe ti undu wa guteithia ayuthi kana andu itura. Joseph Mwangi Kifu uri ukoretwo akihura njeki mbeũ njithi aya augite umwe wa morito maria macamanitie namo ni kwaga iharo njega kuria mangithakira. Undu wa mbere ni iharo, wa keri yuthie matire na iratu, wa gatatu ni uniform, na tungeta kumanyitira githemba kiu ndina ma ona ni mekuma kinya mifiteti-ini no horo uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi ni tugukorwo cigithira. Mwangi uri urahuranira gitura kia MCA ni uritie thirikari guteithiriria ikundi ta ici kuona kuri mbeũ njithi aingi mari na taranda itari cia kurano. Imu ya tournament ino ni kugeria anake matika involve maundu-ini maria moru aria makuhuthirwo ni ateti ni undu wa guthukia kana kurehe nguhiha kahinda-ini gaka gaithurano ici. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro.